Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa 32 kĩa mwaka wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Ũũgĩ, 6, kamũhari ga 12 nginya ga 16. Ũũgĩ nĩ mũkengu na ndũhorahoraga, na arĩa mawendaga nĩ mawonaga narua, na ũkonwo nĩ arĩa maũmathaga. Nĩ wĩyonithagia arĩa marĩ na wendi wa kũwona, na ũkamenyeka nĩo. Ũkĩra tene nĩ ũndũ wa kũũcaria na ndũkanoga, ũkaũkora ũikaire ihingo-inĩ ciaku. O na gwĩciria gwiki igũrũ rĩaguo nĩ ũmenyi mũkinyanĩru. Ikara ũũcũthĩrĩirie na wĩnyagunyĩki nĩũrĩgũtiga na ihenya. Guo mwene nĩũcangacangaga ũgĩetha arĩa magĩrĩirwo nĩguo, na nĩwĩmenyithagia kũrĩ o na ũhoreri, ũkĩmakora magĩthiĩ, ũthiĩte kũmathagaana nĩ ũndũ wa meciria mao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, wee Mwathani. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, wee Mwathani. Ĩ Ngai, wee nĩwe Mũrungu wakwa, ngũroka gũkũrongoria na kĩyo. Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku, mwĩrĩ ũkaigua mĩĩto ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wa mĩnoga, ũyũ ũtarĩ maĩ. Icokia, Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, wee Mwathani. Nĩ ta ũguo ndanagũcũthĩrĩria ndĩ handũ harĩa haamũre, atĩ nyone hinya waku, o gwata riri waku. Amu ũtugi waku nĩ mwega gũkĩra muoyo, mĩromo yakwa nĩ kũraha ĩrĩkũrahaga. Icokia, Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, wee Mwathani. Hakĩrĩ ũguo ngũtũũra ngũgathaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũikara na muoyo, ngũgĩtũũra ngwaragĩra hĩ o ndĩhokete rĩĩtwa rĩaku. Ngoro yakwa ĩrĩhũnaga wega ta ĩrĩte maguta, ĩkarĩa ũnoru, nako kanua gakwa nĩkarĩkũgooca, mĩromo ĩgũkũngũyagie. Icokia, Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, wee Mwathani. Rĩrĩa ngũkũririkana ndĩ ũrĩrĩ, Matuanĩra-inĩ ma camu wa ũtukũ nĩ ũhoro waku ndĩrĩrurumagia, nĩ gũkorũo nĩwe ũtũire ũndeithagia, na njikaire kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku, no ngũngũyagia nĩ gũkena. Icokia, Nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, wee Mwathani. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Thesalonike marĩa ma mbere, 4, kamũhari ga 13 nginya ga 18. Aruna aitũ, tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, nĩ getha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ tũngĩkorũo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Yesu nĩaakuire na agĩcoka kũriũka, No twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akaarehanĩria hamwe na Yesu arĩa makomete me thĩinĩ wake. Nĩkĩo twamwĩra na ũhoro wa Mwathani atĩrĩ, atĩ ithuĩ arĩa tũgaakorũo tũtũire muoyo, o ithuĩ tũtigaire o nginya rĩrĩa Mwathani akooneka, tũtikahĩta arĩa makomete o na hanini. Nĩ gũkorũo Mwathani we mwene nĩagaikũrũka oime igũrũ agĩĩtanaga na kayũ, o na mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo coro wa Ngai ũkĩhuhagwo. Nao andũ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo nĩo makaamba kũriũka, na thutha wa ũguo, ithuĩ arĩa tũgakorũo tũrĩ muoyo, ithuĩ tũtigaire-rĩ, nĩtũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarũo matu-inĩ, nĩguo tũgacemanie na Mwathani o kũu rĩera-inĩ, tũgagĩtũũranie ũguo na Mwathani o nginya tene. Hakĩrĩ ũguo, ũmanagĩrĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na ciugo icio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Mwathani ekuuga ũũ, Wee ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩngakũhe ngerenwa ya muoyo. Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 25 1 nginya 13. Yesu nĩ eerire arutwo ake ngerekano ĩno. Ũthamaki wa igũrũ ũkaahaananio na airĩtu 10 arĩa moire matawa mao magĩthiĩ gũtũnga mũhikania. 5 ao maarĩ akĩĩgu na 5 maarĩ ogĩ. Arĩa maarĩ akĩĩgu magĩkuua matawa no matikuue maguta, no arĩa maarĩ ogĩ maakuuire matawa mao na magĩkuua maguta. Na rĩrĩ, mũhikania nĩacereirwo nĩ gũũka, nĩ ũndũ ũcio airĩtu acio makĩambĩrĩria gũcũnga magĩkoma. No gwakinya thaa 6 cia ũtukũ, gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩ, mũhikania arĩ gũũka, ũkai mũmũtũnge. Airĩtu acio 10 magĩgĩũkĩra na makĩgwatia matawa mao. Hĩndĩ ĩyo airĩtu arĩa akĩĩgu makĩĩra arĩa ogĩ atĩrĩ, tũgaĩrei maguta manyu, nĩ ũndũ matawa maitũ nĩmarahora. Nao arĩa maarĩ ogĩ makĩmeera atĩrĩ, aca, maguta maitũ matingĩtũigana na mamũigane, thiĩi nduka-inĩ mũkegũrĩre manyu. Nao arĩa akĩĩgu magĩteng'era magĩthiĩ kũgũra maguta, na rĩrĩa maathiire mũhikania agĩkinya. Nao airĩtu arĩa mehaarĩirie makĩingĩrania na mũhikania iruga-inĩ rĩa ũhiki, naguo mũrango ũkĩhingwo. Na rĩrĩ, thutha ũcio airĩtu acio angĩ magĩcoka, magĩĩtana makiugaga atĩrĩ, Mwathani, Mwathani, tũhingũrĩre. No mũhikania akĩmeera atĩrĩ, aca, niĩ ndimũũĩ. Nĩ ũndũ ũcio, ikaragai mwĩhũgĩte, nĩ ũndũ mũtiũĩ mũthenya kana thaa. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gũkũ thĩ nĩ rũgendo-inĩ tũrĩ, twetereire gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Na wetereri ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo, nĩ tũikarĩte thĩinĩ wa wĩtĩkia, kĩĩrĩgĩrĩro na wendo. Mathomo maitũ maratwĩra tũikarage twĩiguĩte kĩĩroho, nĩguo o rĩrĩa mũhikania Yesu Kristo angĩũka, tũmũtũnge na gĩkeno na tũingĩranie nake iruga-inĩ rĩa ũthamaki wa igũrũ. Tũhũthĩre ũũgĩ, tũtikahane ta airĩtu acio 5 maarĩ akĩĩgu, tondũ Kristo nĩagatũkaana oige ndatũũĩ. No tũikare ta airĩtu acio maarĩ ogĩ, na gũikara twĩkindĩire wĩtĩkio-inĩ witũ, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene, na ngoro ciitũ ciĩna wendo wa kũhĩahĩa. Inyoteire kuohithanio na ngoro theru ya Yesu, ĩrĩa yathecirwo na itimũ, ĩkĩiyũria thĩ wendo wa ma, wendo wa kwĩruta igongona nĩ ũndũ witũ. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, ikaraga wĩiguĩte na wĩhaarĩirie kũhĩmbanĩria na Yesu Kristo rĩrĩa egũkwarĩria na kiugo gĩake na thĩinĩ wa Ekaristia, na makĩria ona rĩrĩa agoka hĩndĩ ya kerĩ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.